Mbica ici cia Jane Gatwiri, ũrĩa nĩ nyina wa mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwenda Mbijiwe, arĩ igoti-inĩ icorete mbica ya mũciari wĩihũirwo nĩ maithori amu ahungurĩte wabici ciothe cia thirikari na nginyagia ũmũthĩ kuma mwaka wa 2021 ndarĩ oneka. That one, when I started talking here, I said, "I'm not a lawyer like you. So you can say whatever you want, but I know my son is with the police." Akĩhũngwo mahũri-inĩ igoti na wakiri wa thirikari Paul Nyamundi, Gatuĩri atarĩria atĩ kũrĩ mũthenya wa Juma tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021, mũrũwe Mwenda Mbijiwe arĩ athiĩ gwake Mĩrũ no ndaigana gũkinya ona kana kũmuona kuma hĩndĩ ĩyo. Is there any other evidence that you have produced in support of your allegation that your son was abducted by the police? In do report that his brother, namely Mwenda Mbijiwe, who lives in Nairobi, went missing on Saturday 12th. And since then his phone number, that one, efforts to look for him meant, but all in vain. Now he seeks police help. He lastly talked to his stepmother, Wero, at Roysambu Garage, where he indicated he was heading to Meru. Gatuĩri augĩte nĩ amaĩrĩire ecirĩtie mũrũwe no anga ahĩngĩcĩkĩte na nĩguo mũthenya ũyũ ũngĩ ahũrire riboti ceceni ya borithi ya Timau kũrĩa erirwo eterere mathaa 72 nĩguo atambũrwo kĩwatho nĩ ũrĩte. Na ona gũtuĩka kwĩrwana nĩ maikirio ngono thutha wa kwandĩkithia thitango cia ũnyitani wa mĩgwate, augĩte atũraga athiaga wabici itiganĩte cia thirikari na kũrĩ hĩndĩ arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani kũrĩa erirwo bairo ĩyo nĩ yahingirwo nĩ andũ marĩ igweta thirikari-inĩ. I want to say before this court that when I tried all means to get my son in DCI, I said it is only State House that I was not allowed to enter. But the other offices I went, I had no money. And every lawyer, even Mr. Dick, ni well wishers who helped us to hire him. I had no money. And if you are, when I approached any lawyer, he could tell me, "This is a state matter, I'm fearing for my life." So nobody was waiting to come and represent us in court. Athiĩte na mbere kuga ona acemania na DCI Mohamed Amin we mwene, ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ wa kũrora akaunti cia Mwendwa cia bengi ũrĩ ta ũira igoti-inĩ, na thutha ũcio agĩcoka kũhithũkĩrwo nĩ andũ methaĩte na acoka kũrĩ DCI makĩmwĩra andĩkithie riboti na ceceni ya borithi. It was very much related because it is the time I had come from meeting with the Amin Mohammed, and we talked a lot of things with him, and he told me he has requested for Mwenda's file. Yes. That is the time I got the attack. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio kiumia gĩũkĩte tarĩki 18. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.